Bishop ona matari ya shirika ito tamuire tuitagwo Wagesi wa Kariuki akoragwo Kameme TV najua huwa anakaa anatumia support yake ya Bishop reketo wa president Wagesi wa Kariuki pia kunduko na madam mwingine itangwo wa Kiruba muthoni wa Kiruba o haria othe ore keto horia wa Kiruba ruhire wega muno wa Kiruba ni anyitirire kanitha uyu ona thaici nyarato bine support yake kwe our Bishop tugocokia ngatho muno wa Kiruba o haria ori o haria ore Ngai akurathime na gwika na andu one ni matangi wa Kiruba mamwe twacokia ngatho hamwe na Wagesi wa Kariuki Ngai amarathime na meke wega ni undu wa kurugamaga hamwe na kanitha wa JCM. Basi nafasi nipatie matron uweze kutuletea matangazo yetu ya wamama. Karibu sana wamama, tupigie wamama makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Tupigie makofi mazuri anapokuja atuletee matangazo yetu katika jina la Yesu. Praise God Church. Bwana sifiwe. Hama retwa ni Dama. Retwa ya biashara ni Dama Riswa Dama Mobile Spares. The current matron JCM International. Hore matron wanyure hoe. Thegio muno muno. Ni honokete. Jesu ni mwathani. Nige kuyu oragitheka tari dina honoka tondu ndi matron. Ndahonokire 2020 kuria PCA Zimmerman kuria TV okorwe guku ni muira twathia PCA Zimmerman nake so ni muira 2020 ndahonokire tuturagio ni kwirira na we live by salvation. Thank you muno muno. Wabere ni kwenda gucokeria leadership ira twahiro ni our Bishop Gatho twahiro leadership ya matron hamwe na leaders ira twacaguriro nao. Thursday they have our very first meeting since the leadership started. Na adayo the twacaguriro ta leadership ya in the office of the matron ni twagire mucemanio muthenya wa Thursday. Na twagia mucemanio muthenya wa Thursday ni twaririe maundu 1 maria megukorwo me basis of our leadership. Na mucemanio ucio leaders all the ara macaguriro ni ndamucokirie ngatho tondu ni mokire othe tutongoretio ni Mama Kanisa, Mama Arsen alikuja hiyo meeting. Kurai Rohe ni undu wa leadership ya atumia. Still later on Thursday we joined the fellowship na atumia ni ndamu promisire we have to read by example. Okoro we matron we have to read by example na gemo promise for the last 2 Thursdays netire nyitanagira na inywe all Thursday despite my busy schedule nega koragwo available all Thursday inde ciothe kageragia nganyitana na atumia uria imatronirwo hene kwirutira Thursday. Then on Tuesday ni twari na fellowship ya online. Thank you muno atumia online tutongoretio ni awa cia ready koi ni kweni welcome thini wa fellowship ya Tuesday afternoon na tukinyitanira hamwe na ona inywe ngemwira I will read by example. So Tuesday afternoon I'll be availing myself kunyitanagira na inywe kuria fellowship ya atumia all the online. Thank you so much koi for your welcome na atumia the online haria marajirorera. Thank you muno ni kunikaribisha muno muthenya ucio wa Tuesday. I'm so happy, I'm so humbled. Muthenya ucio wa leadership ya atumia he maundu kidogo twarireirie na maya gutangatha ti murugamo wakwa ndi mundu kiumbe ni murugamo wa atumia leadership tutongoretio ni Mama Kanisa ni muramenya maundu maria twarireirie. Ni twabangire ati all our pastors from the branches ni megukinyirio information ni our own pastor ngina matunengere chair ready kana murugamiriri wa atumia each and every branches. Murugamiriri ucio wa atumia tumu join na leadership ya guku na tumwikire WhatsApp group itu ira twinayo so that undu wothe twarireria from the headquarter ni uri kinyagira branches easily for easier communication. Hau ni twabangire wega mutikihuria leadership ya atumia maruhe. So ngena kazi kwako utatupatia namba za all the branches za wale wa mama wamechaguriwa. Nitukuheoya branches citu kuria ire aria matacagurite chair ready wa atumia
matingiaga mutumia uria marona ni responsible magitunengera akora kirugamirira mutumia in the meantime, so that undu uria twareria headquarter wakoragwo ugikinya kuria branches na njira iria ibatie. Undu ucio gitwaririirie andauga ti murugamo wa mundu kiumbe ni information from the desk from the office. Ni tugire twaririe uhoro wa itambaya ici cia papo, tugire o ta uria our bishop na tumucokerie ngatho ne leadership iyo ora wa bishop ogire uhoro wa itambaya cia papo ni igukoro ikioho atumia na itambaya icio ona aria mohetwo they are aware they will contribute 300 ni undu wa gucokia cost ya gitambaya kiu. So aria mohetwo they are aware of that. Na moving forward itambaya ici cia papo tukiuga through the leadership ya atumia acio a branches itambaya ciothe tugukorwo tugiprintera from the headquarter. So branches ciothe no chairide wao ari tu communicateaga agatwira akorwo ni pastor akorwo ni chairide wa Nyahururu agatwira ni turabatara itambaya 50 magatuma mbeca as we organize itambaya icio igakorwo igikinyana branches, but to all our branches itambaya ciothe gutire gitambaya gigaprintagirwo the branches ciothe igakoragwo igiprintro headquarter. Na in the meantime we have like 1,000 pieces iria cigukorwo office citu cia kwambiriria from the women's kit. Turajirie muthenya ungi fellowship ya atumia leadership ya atumia na twina women's kit na twina mbeca iria tu printete itambaya icio 1,000. So tutigiete our bishop atuhe bia cia itambaya 1,000. Leadership yetu wanajua tushatayarisha views vitambaya 1,000 iria tukaneaga branches as per communicated with the chairlady of the branch. Then itambaya icio still he kaundu twaririirie maundu 1 na discipline ya gitambaya kiu. Wa mbere tukiuga atumia itu kwina o mataramenya how uria fati guikana na gitambaya kiu. Like for example waheo gitambaya kiu waheo gitambaya kiu he andu matari no menyo ucio you have to dress decent wikirite gitambaya kiu. Haria mataramenya ateru ni ndiamenyaga ati wikirite gitambaya kiu ndubatie wikira trouser suit ndiamenyaire ho. Riu mundu ndario ni leadership ya atumia we have the elder there twina Mrs Charles uria watu advise uria tubatie gwika ati gitambaya kiu ukihe giteo gia kigongona wona manengero gitambaya kiu dress decent tire gwikira trouser suit yohete gitambaya kiu tire gukaira mubuto yohete gitambaya kiu utire gwikira mini skirt yohete gitambaya kiu gutire gwikira nguo irakunyita kukubana ino ndiri sawa gutire gwikira nguo irakunyita o tawathie ndunda tuhe gitambaya kiu gitio wiyohete dress decent. Ti murugamo wakwa ni from the office tutongoretio ni our mom there Mrs Tosha ndakire mukuru kungira riu ni aratu advice ro tubati gwika. Riu ni ndiamenyaga ati ndubati gwikira trouser suit wina kiu ikio kira nayo haha no riu ndatubundithirie. Thengio muno mama Tosha ni gututara na twirinde guthikiriria na gufuata mataro maku. So uhoro wa dressing code reke korwo ni mwikirire urakenia Ngai no ugakenia no ugateithia kigongona giki ndugiuka ningi wikirite ta wathie ndunda na wikire gitambaya kiu ukihaha ti wega hau tucenjie na turore muno. Another thing tukiuga wikirite gitambaya kiu ni gia guka kanitha kana gia guthii gongona ria kanitha ndugikira gitambaya giki ucoke uthie office ndugikira gitambaya kiu ucoke uthie thoko kana uthie kiama ni gia guka kanitha na tulikane ni murugamo wa office hau tutikariganiro ti mawatho makwa twikire gitambaya kiu ria turathi kanitha kana igongona ria kanitha. Then still gitambaya kiu twekira ni tukorwo tukirathimo. Undu ungi what we do na gitambaya kiu ri reke korwo ni undu uragocithia Ngai ndungikira gitambaya kiu ningi tukuone TikTok okay na nyimbo itaragocithia Ngai ndikuga ni iriku ndigakiro ndahura rwimbo rwene wikire gitambaya kiu coke wike TikTok na rwimbo rutaragocithia Ngai. Reke tuhe gitambaya kiu gitio ati wikirite gitambaya kiu rwimbo ruria ureka TikTok bisero posti Facebook haria urathie nakio ni undu ungigocithia Ngai. Hau ni twanyitanira
Thengiũ mũno, hau nĩ twa clarify from the office of the matron. Ũndũ ũcio ũngĩ he kaũndũ twaugire, gĩtambaya gĩkĩ ici cia papo, twariĩ ũhoro wa cia papo, tũkiuga o mũndũ no okae nakĩo anytime, but tũkĩ-request, turauga ithuĩ tũtigwĩka kanitha iria ingĩ ũrĩa mekaga, tũrona andũ aingĩ nĩ maratũ advice mũno online, anga idi gwĩkago, anga PCA gwĩkago, no gũkũ nĩ JCM, we do our in our own way. Tondũ JCM tũkĩ-request atumia aitũ, if possible, nĩ kũ-request, if possible, the last Sunday ya mũico ya mweri, tũngĩũka ithuothe twĩohete gĩtambaya kĩu-rĩ, hau ĩtihega. So nĩ kũ-request twa-request atumia, if possible, Sunday ya mũico wa mweri, tũngĩũka ithuothe twĩohete gĩtambaya kĩu-rĩ, ngwĩciria no hakorwo he hega. Atumia ihũrai rũhĩ okorwo nĩ mwakena nĩ ũguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ atumia on Thursday in our fellowship, nĩ mũramenya nĩ tũrendeka ciringi 500 nĩ ũndũ wa ordination ya our bishop. Ndĩramenya atumia nĩ mũkwĩnjika kamua, tondũ njũĩ ona atumia nĩ mageire indo nĩguo. Na ũguo twauga we have to lead by example. So atumia thĩinĩ wa 500 icio tũrendeka nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũnene, ndĩmũhete ciringi 100,000. Twatigie cigana rĩu, ndĩmũhete 100,000, twatigia 400 nĩguo. Nake mũtumia twendete mũno egwĩtwo Mama Boaz agatũhe 50,000, twatigie cigana, twatigie 350, no tũthiĩte. Nake Koiros agatũnengera ciringi 30,000, na nĩ atũhete, hũrĩra Koirũhĩ. Nake Mama Asen, tondũ nake nĩendete atumia na nĩwe mũhari wa mbere, akongerera kũu 20 igakinya 50,000, hũrĩra Mama Asen rũhĩ. Hau tũtiĩkĩte wega. So already maĩrĩ nĩ mainama, 200 already twĩnamo, twatigie ciringi 300,000, hau ĩtihega. So atumia nĩ ngũmwĩhoya na tũcokagĩrie Ngai ngatho tũhana atumia rĩrĩa hena amwe aitũ marathimĩtwo, getha makahota kũnyitĩrĩra harĩ ũngĩ atekũhota nĩguo. Na atumia angĩ ngũmũria, wa 1,000, wa 500, wa 200, you are so much welcome, na tumwendete mũno, na we appreciate everything, na we appreciate everybody as woman. O kĩrĩa ũkũruta na we ũkwaga, nĩkĩo twĩ hau nĩgetha tũkũnyitĩrĩre. Hũrĩai atumia arĩa marathimĩtwo rũhĩ. So hau nĩ hega, ngwĩciria nĩ nda clarify few things from the office, na thank you so much. On Thursday, Tuesday atumia online koi twĩ hamwe na inyuĩ shirika, Thursday twĩ haha, na hũrĩai pia Mama Asen rũhĩ, araugire nake nĩ akanyitanagĩra na ithuĩ Thursday. So hau ĩtihega, ngona atumia ta tũthiĩte wega, na harĩa twakĩhĩtia mũgatwĩra, leadership itũ mũgatwĩra, though twĩna andũ maratũtongoria haha, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega. So far so good. Thengiũ mũno Nyambura wa Mũthoni, nĩ matũhunjĩirie wega mũno mũthenya wa Thursday, na ngĩmenya onawe ndũrĩ itherũ. God bless you so much. Nawapenda sana na Ngai amũrathime mũno mũno. Thank you so much, Matron. Tupige Matron makofi mazuri. Umetupeleka mzuri. Ndiye mzee Patron witũ harũ ngwĩciria tũngĩaheo na ithuĩ kĩndũ ta thuri, no na atumia nĩ mebangire. Ngwĩciria nĩ wega wethe Patron witũ nake agĩtũikie mbere. Steve, tutikagĩcindio nĩ atumia. Nĩ wega ũguo wazee tujipange, tukae kũremererwo nĩ atumia na mene ithuĩ ituge. Tũhũrĩ athuri rũhĩ wega, nĩ njũĩ nĩ tũgũchangamka. Bas, Matron ukiketi chini mkiwa na Mama Asen, kuna wamama nilikutana nao jana. Sijui kama itaitwa wamama ama ni warembo. Wakaniambia wangetaka muwapangie ile kitu inaitwa Young Mothers.